Gatho muno makiria mwiroreri wa Njata TV utheri wa ruriri undumwe na Njata FM ndakugeithia muno hoine wa umuthi amukira ngeithi ciakwa nitwarikia gukinya thiini wa tabarira iria twendete muno mitugo na undũire wa Mũgĩkũyũ na ngacokia ngatho muno tondũ waku gũkorwo wĩ mũtambo-inĩ kuma rĩrĩa gũkĩire rũcinĩ na wagĩtinda ũkĩrorera Njata TV na rĩu ithuĩ nĩtwarĩkia gũgĩkinya nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na kunanĩra njũng'wa twĩ hamwe hwainĩ wa ũmũthĩ nĩgetha tũkĩmenye maũndũ maingĩ megiĩ ũndũire witũ wa Ũgĩkũyũ o tũgĩcokagĩria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ nĩ kũhũthĩkĩte guoko gwake twarĩ haha kiumia gĩthiru na rĩu ningĩ agagĩtũiga kiumia kĩgima na agĩtũcokia haha nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno kũhũthĩkĩte guoko kwa mwene Nyaga na nĩ ngatho mũno makĩria ĩro ũcio ngĩahingũrĩre Njata TV ona kana Njata FM nĩgetha tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrũmbũiya ciũria ciaku ũguo no wega ũgĩtũme kĩũria gĩaku 0701171717 kĩbũgũ mũgwanja kĩbũgũ ĩmwe ĩmwe mũgwanja ĩmwe mũgwanja ĩmwe mũgwanja tũma kĩũria gĩaku na nĩngũkorwo ngĩkĩrora na ngĩkũrĩrie kwĩ mũtarani witũ na ndĩrona nĩ agĩkinyĩte thĩinĩ wa studio kĩndũ mũnengere kanya gaka tũgeithie atwĩrĩkana nĩ agĩkoretwo akĩrĩ na thayũ kuma o kwĩrĩgana na niĩ njĩtagwo Gĩkũyũ Kairũ niĩ ndĩ wa maitha wa mũrĩu kana mwaũra na nĩ gũkiuma kũrĩa kwa mbũi ambarĩ ya mbu na othe mamũkĩre ngeithi ciakwa hwainĩ wa ũmũthĩ wĩ mũhoro mũtarani witũ niĩ ndĩ thayũ Kairũ nĩguo nĩguo nĩ ndeithĩtio nĩ mwene Nyaga kuma rĩrĩgana na ngakĩona mwega na mwĩhokeku ona ni no njuge mbere nene nĩ kwamba kũnyiha mũno harĩ mwene Nyaga tondũ wa gũtũhe kanya gaka ga gũkorwo tũgĩkorwo tũgĩtungata tũkĩte foi-inĩ ĩno ya rũrĩrĩ nĩguo nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũnene nĩ tondũ nĩ twaheo kanya kangĩ ũndũ ũcio tũtingĩkuga atĩ nĩ wa o mũhaka ũndũ wa kawaida gũkorwo tũhetwo kanya gaka nĩ Ngai ga gũkorwo tũkĩaria na rũrĩrĩ nĩ ũndũ mwega na wa kũrahĩra Ngai niĩ njĩtagwo Gĩtau tondũ nĩ mũciare nĩ ng'ano wa Mathu na niĩ ndĩ mũiriegeni wa mbarĩ ya njano niĩ ndĩ mũihwana ambũi ambarĩ ya mbu ũcio nĩ mwangi mwangi ũciarĩtwo nĩ maina marĩa makũrũ marĩ ngotho ngagĩciarĩrwo kũrĩa rari kwa mbarĩ ya ngecu na ndĩ mũtũri wa kĩambu niĩ ndĩ mũramati wa kĩrĩra kĩa Mũgĩkũyũ no mũthenya ndĩkiugaga nĩ thayũ na nĩ thayũ nĩ thayũ mũno makĩria nĩgwĩtĩkĩra gũka mũthenya wa ũmũthĩ na nĩnjũĩ nĩ waikara kanjamu-inĩ ndaikara mũno kwĩna njamu mũno nĩguo no Ngai nĩ mwĩhokeku atũmĩte ũkinye ena nongorio njega na rũrĩrĩ nĩgetha rũrĩrĩ rũkĩamũkĩre kĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngatho mũno makĩria na kamũira ngĩeterere ciũria ciũke ndakorwo ndĩra mwĩrorĩri witũ mũthĩ tũgũkorwo tũgĩcokia ciũria ona tabarĩra igĩrĩ tũgatũhe kĩrĩra tũgacoka tũgathiĩ na mbere na ciũria na ngĩkwĩra gacukaga ciĩ nyingĩ mũno makĩria no Ngai nĩ mwega nĩ tondũ no tũkĩgeragia gũcirora kĩũria kĩmwe gĩkoragwo kĩhutĩtie andũ aingĩ mũno makĩria na nĩ ngatho mũno makĩria thiĩ na mbere ũgĩtũmaga kĩũria gĩaku mwĩroreri witũ namba no ĩrĩ ĩmwe o ĩyo ũrona hau thĩinĩ wa TV yaku na kũmwĩra njoe ciũria rĩ nĩ ũnjĩraga na nĩ wananjĩra o tũgĩthiĩ na mbere ũguo tũkaririkania mwĩroreri amu kũrĩ eroreri aitũ tũrambanirie nao mwaka mũthiru kũrĩ twambanĩrire nao ona kũrĩ hihi gũtwĩrorera mũthenya wa mbere mũthenya wa ũmũthĩ amu Ngai athiaga agĩtũheaga eroreri o mũthenya o mũthenya nĩ harĩ na itũmi iria ũnjĩraga tũgathiaga tũgĩcokagĩra andũ o hĩndĩ o tuoka gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga mũirĩtu aracĩrio kana rũracio rũtwarwo kũrĩa kwa mũirĩtu nĩguo ũtũririkanie nĩ ngatho mwĩroreri reke njuge ũndũ ũrĩa tũngĩenda kwamba kũgweta thĩinĩ wa kĩũria kĩu mũndũ ũgwĩtwo Kairũ nĩguo nĩguo anjũria nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũgũra ũrĩa ũngĩ ũguo nĩtaũ ndangĩhota kũgũra mũka Kairũ ndangĩhota kũgũra mũka no ahote gũthiĩ gũtwara rũracio kwa mũka kiugo rũracio kiugĩte atĩ nĩ andũ acio ũtarenda gũtengũra nĩo ũrenda kũgwata rũra na nĩkĩo waragia ũhoro wa rũra acio na kuoguo kĩũria kĩu arenda kũũria atĩrĩrĩ rũracio rũrutagwo nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ itũmi iria itũmaga rũracio rũrutwo gĩtũmi kĩa mbere kĩrĩa gĩtũmaga rũracio rũrutwo nĩ tondũ mũracia rũu rũkoragwo rwĩ rũri rwa kuuga atĩ mũracia ena nongorio njega nake mũhikania ena irugunda rĩega na mũirĩtu ũcio wene oete magaikarania ũguo mũndũ angĩaga gũkorwo nĩ aracĩirie mũka
kana mundu angikorwo ni agite guthie guthie gutwara ruracio kuria arutete muiretu na umenye tu wiyo kiracagia nikio tuuga we ni muhikania ni ithe muracia ucio tugakiuga ndari na ithugunda riega tondu ndari na ma ati ni megutorania na mundu ucio koguo gitumi kia mbere ni ithugunda riega nogorio njega ya ngwatanirwo iyo kana guikarania kuu rou ni ruo ruri rwa kuga ati ni uri na undu mwega urongoreirie mundu ucio kana muiretu ucio muikarainie gitumi gia keri ni getha mundu ucio waja kana muiretu ucio kana mutumia ucio ni getha akuheage rwega na akwaragire uriri hinda twaria uhoro wa akuheage rwega na akwaragire uriri turuthagiriria nda cia mundu murume kuringana uria ihuana gutungata uria mundu murume atungatagwo na kiria nake acokagia guoko gwi guoko gwatungata uria aratungatwo ni mutumia ucio na gä kä nä kä o gä tå maga kairå å ngä racärie må tumia å korwo nä egåtigeire ciana no nä tondå nä å renda kå gå ra ciana iria å thiä å tware rå racio rä nake ithe wa må irätu å cio no må haka agagå cokeria ngoima ya rwega tondå må tumia å rä a nä waku tondå nä akå hete ciana no ndakå heaga rwega å guo å gacokia wewe ithe wa må irätu å gacokia ngoima ya rwega kä u nä gä tå mi gä a kerä gä tå mi gä a gatatå kä rä a gä tå maga rå racio rå rutwo nä getha må tumia å hä ndä ä a å karacia agatuä ka må ka wa må hä rä ga å cio na haha nä ngwenda gå theria wega må no atä wona warä kia kå racäria må kaguo ongorwo nä må ka wakwa e må njirå ndarä kia kå må racäria ndangä tuä ka må ithie geni no atuä kaga må ka wa aithie geni må tumia ndaumaga må hä rä ga-inä å rä a wa hau nä kä o gä a tå mandä tä rithia å guo å guo ongorwo må kaguo arä må mbå i nawe wä må ngeci kana wä må ithera andå gå tirä hä ndä tå ngiuga må tumia å cio nä atuä ka må ithera andå ta må rå me no atuä kaga må ka wa aithera andå må ka wa aithera andå å guo kå ngä two kwa må hiano ongorwo nä må tumia ta wakwa å ngä tanwo akaithie geni nä moke haha agoka niwe å rå gamagä rä aka acio aigie geni nowe nä arä na må hä rä ga wake å guo ndarä hä ndä angiuma må hä rä ga-inä å rä a aciarirwo kä ndå kä rä a ekaga aharå kaga må hä rä ga-inä wa må thuri we na agetanio na må hä rä ga wa må thuri we no etagwo nä må ka wa må hä rä ga å cio na koguo ndarä hä ndä ona ä mwe agaa gå korwo akä ä tania na må hä rä ga å rä a aciarirwo na agacoka akagä a na må hä rä ga å rä a aharå kä te kwa må hiano toguo ithuä tå retambå kia ngoiga ndä må ithie geni wa mbarä ya njano ndä må ihona mbåi a mbarä ya mbuä å guo nake må irä tu atua gwä tambå kia oigaga niä ndä må njirå ndä må ihona acera ngahika gwa ithie geni ekå gweta mä hä rä ga ĩtatå akoiga må hä rä ga å rä a aciarirwo å rä a aciarirwo kwa mama wao kå rä a nyina aumä te na kå rä a ahikä te å guo ndangä tuä ka wa må hä rä ga wakå rä a ahikä te nä kå racä rio rä u aharå kaga nä enda kå hå thä ra kiugo aharå kaga thä inä wa må hä rä ga å cio rä u nä getha atuä ke må ka wa må hä rä ga å cio å guo hä ndä ciothe tå ngä tua gwä tana no tuge aka aithie geni nä maikare harä a akambå i maikare haha akacera maikare haha å guo nä å ndå å mwe na kuga å raigua gå gä two atumia na haha nä ho ngwä ciria andå aingä moragä rwo nä å horo å cio gwetwo atumia a anjirå rä må tumia å cio ndarä na rå tha rwa gå korwo akä rå gama må hä rä ga-inä å rä a aciarä two tondå nä aharå kä te må hä rä ga-inä å rä a na njä ra ya rå racio å guo rå racio nä ruo rå harå kagia må tumia thä inä wa må hä rä ga wa må rå me nä getha agä e na status ä yo ya gå korwo e må ka wa må hä rä ga å cio kä u nä gä tå mi gä a gatatå gä tå mi gä a kana nä ciana iria egå ciara ciana icio må tumia å cio egå ciara aruta rå racio rä rå racio rä u rå tå maga ciana icio iharå ke itarä kä å ria thä inä wa må hä rä ga wa må thuri å guo rä u hä ndä ä rä a ingä korwo nä ndaciara ciana na må tumia na ndina må racä ria nä tå ciarä te ciana nake na nä iregwo nä ciana cia gä taå tondå nä ciakwa å reri-inä na å ciari-inä no wona gwakinya atä nä å ndå å rä a tugaga atä må ndå ena ihoto cia ciana icio rä ndå ngä gä a na ihoto cia ciana icio å tarä å raracia na å ngä enda kuoya mbica njega
ciana ciairitu ati ndungirira ciana icio ciairitu ndungithie kuguranira ciana icio ciaihi utari uraraciria nyina wao ndungitire iratuika ciaku uguo marungo itumicio inya icio itumaga ruracio kaundu karia ingienda gucokera hanini ni gaka kegie ciana no muthie mukinye handu mukaguo muremano na mukaguo magare kungikinya mukaguo ni umagara ri ne uri na kihoto gya gutwara ruracio ni undu wa ciana iriku tondu ciana icio itigatuika ciaku hindi iria ugatwara ruracio na riu ni hagakorwo hari haritu muno mutumia ucio angithie magie ndugu na mundurume ungi tuge ni magie ndugu na gitau nake gitau aracie tondu riu angigathie aracirio ni mundurume ucio ungi nawe nduru waraciria ciana ici riu aya ndukona kanya ga kuraciria mutumia ucio ringi tondu muiritu ndaracagirio maita meri uguo ni tugakora wina ciana na nduri gwa guciraciria ciana icio ni ciaku we niwe ciui ithe na niwe ucirerete na maundu mau mangi mothe ni maku no he mundu ungi kwamukirirwo ruracio rwa muiritu ucio na makiamukira no tiga ni mukoroko twinaguo muthenya wa muthiri ungikorwo wina mwara wa mwariguo kana wina mwara wa nyukwa na ni uyu wega ni atigire ciana ciake kwi muthuri muna ndwagirire gwitikira kwamba kuya ruracio he mundurume uri unge gukurehera ukimenyaga ciana ciina muthuri unge tondu wagirire gukorwo ugiuka ugeta andu aya ukamera na mwiritu uyu wakwa kana mwara wa maitu ni ari ciana atigire kuria na riu ongoro ni ukwenda ruracio rwake turwamukire ri no woire ciana ucirute kuria na wona akorwo gutiguthie uguo ri aria giikaro kiu nawe umete itondu makiri na ciana ukimete umere wona ndoya ruracio ruru ciana iria ni mugatunywo ni mwene ruracio ni mugatunywo ni mwene ruracio ruya na ciana iria ingigaikara kuria ri ituike ati ithe wacio ogoni na maita maingi ningi ni ciana cia ihiri niguo mundu areciria ri ungikaraciria ciana icio cia ihiri gwita ithe wao ri ni ugakorwo urite kiagaranu tondu uraraciria mwana na ndwaraciirie nyina ndwaraciirio ni mundu ungi riu koguo mutumia ucio agakorwo ni ataganiirie thiini wa miciiri na thiini wa gikuyu mutumia acokagio mucii umwe ndakoragwo ahukite Mesiere ugo gushia ndataleria gitumi kiria gituma rurutwo rurutwo ne gatho ne gwihoka ona mwiroreri witu ni akikorwo akiigua gitumi kana itumi ritumaga rurutwo na na ne gatho na hakagia na kiuri ingienda kuria ni ukoraga ringi mutumia ni aracirio ni ahikana kiracirio ni murume na niguo kuragithie thiku icio gacoka gakora hihi murume ucio ni ahuruka kana agithie ukiri-ini na mutumia ucio agicoka akiona mundu ungi ukumugura utari wa muhiriga uyu wa murume uyu na murume ucio tondu nake ni ukienda gukiraciari ni hagiriire na ni araciirio mundurume uyu ungi no athie kuria kwa ithe wa muiritu atware indo aca riu ngwiciria hau ni hekwenda kurorwo muno tondu gutiri undu ungiuka gutuike ati muiritu uyu ni aracirio na wona aracirio murume agikua wona akua ati athie ahike kundu kungi na kuguo kungi ahika ri uyu wa muhikia ati nake oke arehe ruracio riu handu hau muiritu ucio ena kiagararu na aciari ake mena kiagararu kana andu acio ao riu tuge uhoro wa murwa nyina ena kiagararu tondu ni media muiritu ucio maita meri riu uria kwagiriire gukorwo gugikwo ri muthuri uria wakuire ringi ni ari na ciana angikorwo ni ari na ciana na ni aracirie ri ona muthuri akua ri mutumia ona wa mucii uria ungikinya matikwenda muiritu ucio kana muiritu ucio ndekwenda guikara mucii uria ri magiriire moke mambe morage uthoni ucio riu nigetha uthoni uyu wona wakua ri wakua riu ni kuga muiritu ucio ni ohorwo mutumia ucio ni ohorwo no athie ahike kundu kungi na haha no nyende gutheria wega muno njuge atiriri angikorwo muiritu uyu ni arekio ni watho wa murume gukorwo ni akua ri gutiri undu ungiuka atuike ni agaya mugunda kuu kwa murume acoke auge ni eguthie kuhika kundu kungi niguo niguo hau ni twaiguithania uguo angigaya mugunda
ona gukorwo ruracio rutirare rutware no ni agaite mugunda rwa murume uyu mukui o mukui then dagithie akia kundu kungi na ni gwenda gutheria wega njuge muiretu angikwirwo ni murume mutumia ucio acoke agae indo cia muthuri uri arikia gucigaya auga ni wa muci ucio wa muci ucio ona go gutirare kuracie ri ndarĩ hĩndĩ angĩtuĩka nĩ agaya indo cia mũkui acoke athiĩ akahike kwĩ mũndũ rũme ũngĩ na nĩ waragaire indo cia mũkui nĩ wagaya mũgũnda wa mũkui ũguo no akorirwo angorwo nĩ ekwenda kũhika kũndũ kũngĩ-rĩ mũgũnda ũrĩa igai rĩrĩa arĩcokie tondũ igai rĩrĩa nĩrĩo rĩmũigĩte gũkũ angĩkorwo kwa mũhiano tugaga atĩrĩrĩ indo ikoragwo ii maita merĩ he indo cia magai icio nĩ indo iria ũgaĩte kũrĩ aciari kana kwanyu hena indo twĩtaga cia ũta icio nĩ indo iria ũkũmĩte na moko maku angĩkorwo nĩ mũgũrũ ũkũmĩte na mũthuri guo-rĩ na ngũhũthĩra ciugo ici njuge rekei tũtige gũkĩra twĩcirie ũrĩa mũthũngũ aciragia tondũ mũthũngũ ndarĩ handũ kĩhiko gĩake ohanagio na thakame no ithuĩ ihiko iria tũkoragwo twĩnacio nĩcio hanagio na thakame ĩrĩa ĩkoragwo ĩngurario gatagatĩ ka arĩa mathire na arĩa marĩ muoyo na ngai ũrĩa watũmbire ũguo ũngĩrũthĩrĩria nĩ ũgũkora nyakerũ ũguo tiguo areka ũguo tũtingĩgarũra kĩhiko gitũ tũgĩtuĩta kĩa nyakerũ nĩkĩo nyakerũ arahikania kĩhiko kĩna contract atĩ wĩ mũtumia wakwa kana ndĩ mũthuri waku kahinda ka mĩaka ĩigana ũna no rĩu wona warĩkia kũharũka thĩinĩ wa kĩhiko gitũ kĩa ũndũire witũ waharũka tene na tene na towe wiki waharũka wee na njiarwa ciaku ũguo gũtirĩ hĩndĩ kũngĩkinya atĩ wee nĩwagaya magai ma mũthuri ũrĩa ũkuĩte ĩitha nĩ indo ciake ciota kana nĩ indo cia kũgaya kuma kũrĩ aciari ũcoke ũkire wĩcirie atĩ nĩ ũgũthiĩ kũhika kũndũ kũngĩ rĩu nĩ ũgũgĩka ũguo tondũ icio andũ marenda gũtua atĩ tũthũkũmĩte na mũthuri ũcio na atarĩ ho niĩ nĩ niĩ first of kin ũkaigua atĩ niĩ nĩ niĩ mũgai wa indo icio no next of kin atĩ we angĩkorwo we nĩwe mũgai wa indo iria rĩ wĩna kĩhoto gĩa kũgaya indo iria nĩguo irũgamĩrĩre ciana icio tondũ nĩ cia mũciĩ ũcio no ndũngĩgaya indo iria cia mũthuri ũrĩa ikarere ciana ici wĩ kwa mũthuri ũmwe gũtingĩhotekeka kĩndũ kĩa mũthemba ta ũcio aca na tarĩu nĩ ngoretwo ngĩra andũ ethĩ kwa mũhiano ngorwo nĩ ta airĩtu hĩndĩ ĩrĩa mwagĩa ndũgũ na mwanake mwacoka akũhiraihu wagĩa mwana wagĩa kana kamwe mwagĩa twana twĩrĩ mwathitangana wathiĩ wamũtwara wabici ya ciana wamũtwara wabici ya ciana ũcio ũrakũhete mwana ũcio athwo nĩ igoti kana nĩ watho wa bũrũri atĩ no mũhaka arerage ciana icio ũguo nĩ kuga angĩkorwo nĩ areraga ciana icio wĩ wa mũciĩ ũcio tondũ nĩ atũmaga ũteithio na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩona kĩhiko kĩngĩ kĩrũgame ũgĩtũmagĩrwo ũteithio nĩ mũndũ rũme ũrĩa nĩ thayũ nĩ thayũ mũno makĩria mwĩrori witũ nĩ tũthiĩte wega angĩkorwo nĩ hĩndĩ wanyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩ tabarĩra ya mĩtugo na ũndũire wa mũgĩkũyũ na twagĩkorwo twakĩnjĩra ũndũ ũcio na twakĩmenya itũmi icio iria igĩtũmaga mũtumia akĩracĩrio kana mũirĩtu aracĩrio na nĩ ngwĩhoka nĩ twakĩgĩa na ũgĩ hau ndũgathiĩ kũraihu ikĩrehe mũtambo-inĩ nĩ tũracokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere